Wegekwo nĩ njamba cia mĩtheko, njamba cia mĩkwekwe, we wĩkenere bũrũri wothe ũkirĩte ki nĩkĩkĩila. Yeah! Wegekwo nĩ njamba cia mĩtheko, njamba cia mĩkwekwe, we wĩkenere bũrũri wothe ũkirĩte Wetiga. ki nĩkĩkĩila. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, mũkĩte kuona mwana wa ithĩra. Rĩrĩ nĩ igana ndirenda. Atĩrĩrĩ, Ngai nĩ andutĩte hau. Geithia mũndũ ũcio mũrigainie high five, mũgeithie high five. Ũcoke ũmũhutie iniũrũ, mũnyite iniũrũ, mũrie warutire kũ rĩrĩ. Thank you very much. No mũikare thĩ, rekei tũhũrĩre Jesu rũhĩ rwega. Thank you very much. Mwĩroreri wa Kiengei Live, twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa ĩtũmaga wĩige ma stress thĩ ũgĩtwerorera thĩinĩ wa Kameme TV. Rekei tũhũrĩre andũ arĩa me mũciĩ rũhĩ rwega, tũmanyite ũgeni. Thank you very much. Gakena mũno nĩ tondũ wa gũka gũtũnyitĩrĩra na kũnyitĩrĩra kĩheo kĩa mwana Mũgĩkũyũ. Wĩhũrĩre rũhĩ rwega nĩ tondũ wa ũguo kũnyitĩrĩra mwana Mũgĩkũyũ. No, I'm touched. Ti kawaida yakwa, kawaida yakwa kũrĩra. Oh, I'm touched. Koragwo ĩrĩ kawaida yakwa kũrĩra. Na ndĩmũcokerie ngatho. Are you ready to vote on Tuesday? Mwĩ tayarĩ gũikia kura? Akorwo nĩ ũgaikia kura mũthenya wa Tuesday, oya guoko igũrũ. Nĩ aigana magaikia kura na maige thayũ bũrũri-inĩ wa Kenya? Kiumia gĩũkĩte, kiumia mũthenya wa Tuesday, nĩguo tũraikia kura bũrũri wa Kenya. Na ihoya ritũ na nĩkĩo mũkire ũmũthĩ nĩ atĩ o mũndũ wothe aige thayũ. Waikia kura ũige tha, mũndũ ũrĩa ũraikĩria nĩwe wendete, nake ũrĩa ũtaraikĩria nĩ endetwo nĩ ũngĩ. Gĩtũmi kĩa ũmene ũrĩa niĩ ndĩraikĩria kura nokĩo gĩtũmi kĩa niĩ mene ũrĩa ũraikĩria kura. Sawa sawa. Ũguo tũheane gĩtĩo, tũgathiĩ harĩa, it is your democratic right, ũthiĩ wĩkie kura, ũcoke wĩinũke. Na ndirakwĩra wĩinũke nĩ kwenda, ndĩrakwĩra wĩinũke nĩ macini iria irehetwo. Niĩ ndirakwĩra wĩinũke nĩ kwenda, nĩ macini iria ndehe. He nyamũ ĩretwo dashboard water sprayer. Mwena ũmwe nĩ mahiũ, mwena ũmwe nĩ magwĩthũa. Na mareheirwo ciana iria nemi. No ithuĩ tondũ nĩ mũĩ Agĩkũyũ tũrĩ aici Aisiraeli. Anga nĩguo, anga ithuĩ twaikia kura tũgeka atĩa? Tũinũke. No ũririkane ũndũ ũmwe, kaba thayũ. Sawa sawa. Ona hau ũikarĩte, ũikarĩte tondũ hena kĩ? Hena thayũ. Mũndũ ũcio mũikaranĩtie, mũikaranĩtie tondũ kĩ? Hena thayũ. Bubble and a shake and a shake. Mister DJ Bumps, I wanna back later. Girl, them a follow me, me a the pipe pipe. See the one that I like, she look like my type. Girl, and the entire world I woulda buy for. If she give me thing when me a looking at the night. Youngster, who no fi flash up, who no lighter. Never ever bow, ever, ever. Oka. Ngetwo Aizo wa Stano, mwanake waciarirwo njogoo yake magĩaka nĩ wĩ gacui. Niĩ nĩ niĩ mũthaka mũno mũciĩ tondũ ageni mangĩũka gũcera njigairwo metha-inĩ manyone. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ nĩ tumĩte kũndũ kũnene. Nĩ tumĩte kũnene. Ndiũĩ kana no mũririkane bathi ciarĩ cia makara. No mũririkane bathi icio. Na nĩ bathi icio ciakorwo ci njega to ciarĩ advantage nyingĩ kwĩ disadvantage. Tondũ bathi ĩyo ndiũĩ kana nĩ mwarugaga na makara ma bathi. To wathiaga mamu wanyu akwĩra, Aizo, kunja. Tathiĩ kwa nyina wa Mwangi ũhoe makara ma bathi na ũhoe me magwatu, ũgoka mũgaitĩrĩra njiko. Ĩka ũguo ĩ, Thiĩ kwa nyina wa irimũ ĩ, ũhoe makara ma bathi. Ũkagĩra makara ũgoka mũgaitĩrĩra njiko. Ũkiuga ũtũmwo mũciĩ wa gatandatũ, mwambagia kũhoya ma nyeni. Makara ma nyeni, to ngima nĩ ĩhĩire already. No hatirĩ kĩndũ gĩakorwo gĩ kĩega ta bathi icio. Tondũ wakoraga kamũrĩu, ndiũĩ kana nĩ mũciĩ ũyũ, na ciakorwo ci nditũ. Rĩu kwanyu kũngĩakorirwo gũtirĩ, watũmagwo ũgathiĩ ũkahoe bathi. No he andũ mataheanaga bathi. Ciakorwo na condition. Atĩ wagĩra kĩ? Hihi nderwo nĩ mami ũhe bathi. Na mũtingĩona. Nĩkĩ? Nĩyo tũrota. Arabu he andũ mataheanaga bathi nĩ ũndũ wa itũmi hatarĩ. Wathiĩ ũkamakora, wathiĩ ũkaingĩra. Mũrĩega, ndatũmwo nĩ mami hoe bathi, ahũrĩre mama nguo bathi tondũ nĩ arokĩte ira. Ũkaigua mũtumia ũmwe na kau, hĩ, hĩ, ĩno ndũkũheo, ĩno ndũngĩheo. Rĩa mbere tũkĩmũhe bathi, mũkiuna kũgũrũ kwa jogoo. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ gacogoo keho gakorwo hau ũũ. Rĩa mbere ngĩmũhe bathi, mũkiuna kũgũrũ kwa jogoo. Ngĩgũra bathi ĩngĩ, ngiuna ritho, ngĩgũra bathi ĩngĩ. Mũgĩũka, ngĩmũhe bathi rĩngĩ. Mana mana mũgĩthiĩ, mũkiuna ithagu rĩa jogoo yakwa. Rĩu ũrenda ndĩmũhe bathi rĩngĩ? Ĩno jogoo yakwa nĩ njũĩ ndĩgũcoka. No hatirĩ kĩndũ kĩangenagia ta gabathi kau. Nĩũĩ bathi ĩyo yakwa ĩhana discus. Ndiũĩ kana no ũririkane ka discus keho mũndũ ahiũragia, akahiũria, akahiũria, akahiũria. Gakinya climax ũkarekereria nĩguo gathiĩ haraihu. Ona bathi nĩguo yahanaga. Wamĩhiũragia o ũrĩa, wambagia kahora, ĩgathiĩ yoete momentum. Na ũmenye ndũngĩrũgama o rĩmwe tondũ nĩ yathiaga nawe. Nĩũĩ nĩ kĩritũ. Nĩ gĩgũthiĩ nawe. Rĩu wahiũragia, ũkahiũria, ũkahiũria, ĩgakinya climax. Arabu njogoo yahiũhaga kũgũrũ, gũkarekia. Rĩu wahiũragia, ũkahiũria, na wĩ climax ũthiĩte biũ, kũgũrũ kwa njogoo gũkahiũha, gũkarekia. Ũkaigua kwahingũkĩra haha. Ũkamenya ndathiĩ atĩ kũmĩrũgamĩria haha mayao nĩ ndahĩa. Rĩu wamĩhiũragia, ũkamĩhiũria, ĩ climax ũkamĩrekereria. Wamĩiguaga kwa jirani ĩkĩhora. Arabu ndiũĩ kana nĩ ũĩ, bathi cia thikũ ici, he tekiniki ciaiyirwo kuma he bathi icio cia tene. Tondũ ndiũĩ kana nĩ mũĩ bathi ici cia thikũ ici, mũndũ ahũraga yahiũha, ũkanyihanyihia. Ona icio nĩ cianyihanyihagio. Yahiũhaga, ũkarora thaburia ĩrĩa ĩhakuhĩ, tss, maĩ makahora, makagome, makahũa. Thank you, Isaac. That was my time. Wapi makofi ya Izo? Roreri, ndukenyenyie mutambo wa Kameme TV, nĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ coho. Aya. Thank you. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ twacokereria nĩguo tũthiĩ na mbere. Hũrai rũhĩ mũrĩ andũ arĩa me mũciĩ rũhĩ rwega. Nĩ kwa he kĩndũ micaga gũciarwo ndĩ mwana wa mũndũ mũtongu. Ta rĩu ũrona andũ aingĩ ithuĩ tũtarĩkirie cukuru, ti kwenda nĩ kũgathĩrwo nĩ aciari. Ũkaritũhĩrwo nĩ cukuru nĩ kũgathĩrwo nĩ mũciari. We nĩ wagathĩrwo nĩ mũciari wanyu? Okaga kũria atĩrĩrĩ, Ngai, atĩ mũrendwo mabuku maigana? Baba nĩ subject inyanya, ũguo nĩ mabuku mana? Ngũkũgũrĩra mana, wanjagie subject ĩmwe na na subject ĩyo na icemania gataga, ngorwo ndona indo. Inyuĩ nĩ mũkorwo mami ta ũcio? Kana baba wanyu? Rĩu cukuru itũ rĩ, yarĩ na imwana cia itonga, arabu ciandĩkaga message igatũmĩrwo mbia. Dad, mũtũrĩre ũyũ nĩ ũritũhĩire. Na kĩrĩa kĩega na niĩ nĩ kwĩruta muoyo. Ũkona, ũkona baba ona ti akandĩka SMS, my son, we nowe tũkoragwo nawe, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Mwana wakwa ndagũthaitha ndũkerute muoyo, I'm sending 50,000 right now. Ũkona gĩatuonia. Gĩgatuonia thimũ, ũkona kĩu kĩngĩ kĩa mũndũ mũtongu kĩauga send me that message, gĩgatũmĩrwo nakĩo gĩgaforward baba wao, ũkona baba wao, my son, ndĩ ngari-inĩ but I have 20,000 in my phone. Rĩu niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ, rehai message. Ngĩingĩria mũthee wa toria handũ ha gũcokia message nĩ thimũ ahũrire Beni, ũguo ũrenda gwĩka na nĩguo wega, thĩna ũrĩa wĩ mũciĩ mũriũ wĩrute muoyo, mathĩna marĩa ndĩ namo ũrakua thaa cigana, tondũ twĩna nyũkwa tũkũnina mathĩna na mũcumarĩ ũrĩa ũkũrehwo wa mathiko maku. Haya, rĩu ndĩrenda mũndeithie othe wĩ kuma handũ hetagwo Nyeri County, handũ hetagwo Kagonye, kũrehe none other than Karwĩmbo Mũkũrinũ. Karwĩmbo. Thank you, Mr. DJ. Asante sana. Muriega. Muriega rĩngĩ. Ĩĩ niĩ njĩtagwo karwĩmbo ga gĩthomo mũkũrinũ Obadia mũtungatĩri mwĩtungatĩri mũthĩnjĩri wĩthĩnjagĩra akarĩa koma pa. Ĩĩ na niĩ ndithĩnjaga ng'ondu cia ithe witũ. No ingĩcemania na ĩmwe ĩikaire ũru niĩ ndingĩmĩohera. Nĩ ndiru nayo ndĩ gũkũ thĩ niĩ ndakinya igũrũ nĩ ngahoya kũrekerwo. Ha kĩmwĩrĩ ndĩ mwanake no njagĩrĩire gũkorwo ndĩ mũthuri ngetua ũru. Hĩndĩ wa mũtimia ũmwe nĩ wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Ĩ hwaĩ-inĩ mwega nĩ honokete na niĩ ndinyuaga njohi mũno mũno ti ũndũ wa ũhonokio ta thogora wayo. Njohi ĩ goro. Ĩ niĩ ndaugire nganyua njohi hĩndĩ ĩrĩa ngakora arebi makĩrĩanĩria njohi na mandathi. Kĩndũ gĩtakũrĩanĩrio niĩ nyuaga cai macakaya-inĩ. Indo ici ingĩ itakũrĩanĩrio niĩ ndiendaga. Mũrĩega rĩngĩ. Niĩ na niĩ ndirĩ na ũru kuma kwĩrĩgana. Ngoro yakwa nĩ njega na niĩ ndĩ thũ ya ngoma na ndiendaga kũigua handũ ngoma akĩhotana tondũ nĩ ndĩmũthũire biũ. Rĩrĩa ndarĩ primary rĩ, twarĩ mwarimũ witũ na mwarimũ witũ rĩ nĩ arĩ wathe, no ti wathe we ũngĩona ona ti ta wathe, no ndonaga biũ harĩ ũndũ aroraga, no rĩu maitho make handũ ha kũrora mbere ũũ rĩ arĩ kaũndũ aroraga ũũ. Aya nĩ andũ arĩa makoragwo na maitho monaga mwena na mwena no haha ndarona. Rĩu nĩgetha akuone wega rĩ aikaraga ũũ, akorwo wĩ harĩa rĩ aikaraga ũũ nĩgetha akuone wega. Rĩu arona o kũu, rĩu ararĩria arĩa aikara ũũ rĩ ũkamenya ararĩria andũ aya tondũ rĩu aroraga ũũ. Rĩu by coincidence niĩ twaikara twarĩ na brother yakwa kĩrathi kĩmwe na ithuothe tweĩtaga karwĩmbo. Rĩu rĩ my brother e mwena ũyũ rĩ na nĩ ndaikaraga mwena ũyũ tũtingĩigirwo hamwe tũtikanegene. Rĩu oka e mũgeni rĩ etagwo Mr. Jebwe, oka e mũgeni rĩ rĩu agĩka introduction nĩgetha amenye ciana rĩ ithuĩ no ithuĩ twakorwo na kĩremba ũguo nĩ atũĩ na baba. Rĩu niĩ njikarĩte mwena ũyũ nake my brother arĩ mwena ũyũ. Rĩu okire akĩrora my brother ũũ. Rĩu aikarĩte ũũ arona my brother na gũkũ. Mũrege, we ndũĩ wa karwĩmbo ĩ? Ndũĩ wa karwĩmbo? Rĩu kumbe nĩ niĩ ararĩria na ndĩ haha na ndiramenya. We kĩhĩndũ wa karwĩmbo ĩ? Rĩu my brother nĩ areka ũũ no nĩ ndarona. Niĩ na niĩ ngirĩte ũũ tondũ ndĩragĩciria arona my brother. Rĩu agĩkinya handũ agĩcatch ndonire atwĩka atĩ ndũrĩ wa karwĩmbo na we kĩhĩ wĩ mũng'athia mũno we. Niĩ ona itakĩmenyire nĩ ni ndaringwo kũringana na ũrĩa aikarĩte rĩ ndeciragia gũtha my brother. Na ithuĩ tũkĩmenya nĩ tũkũmũhe treatment ya mwaka. Rĩu treatment ĩrĩa twamũheire nĩgetha onake agĩe na discipline amenye mũndũ nĩ aiguaga ruo rĩ. Cukuru mũngĩatigire mabura na nja, maprefect monganagia makamaikia handũ hetagwo lost and found. Rĩu twathire tũkĩoya kĩburana gĩake staff room Tũgĩkĩrehe, tũgĩgĩikia gĩkatoni-inĩ kĩa lost and found, tũkĩiga hau. Thĩna, mwarimũ ũrĩa warĩ njutĩ hĩndĩ ĩyo, tondũ maburana moragĩrĩrio Friday, nĩwe wokire kũrĩrĩria ma arĩ mũrumani. Rĩu oyaga, okaga akoya burana ĩmwe, akambia kũmĩcambia nĩgetha mwene abiru ndakanate burana rĩngĩ. Rĩu okaga akoya kaburana. Ah, gaka nĩ kana ka wanu, kairĩtu gakĩgu ga gũte burana. Ĩno nĩ yaũ? Ndũĩ ciana nĩ ciũĩ, ũkaigua nĩ ya Wambũi. Wambũi akerwo, Wambũi gĩra burana na ndũgacoke gũte burana. Kĩirĩtu akaringwo, akoya ĩngĩ, kaigua ĩno nĩ ya kĩhĩ gĩa 6 na ĩno ĩthirĩte nginya igokora. Rĩu gĩkĩ kĩhĩ kĩnene gĩgacoka gĩgate burana. Ĩno nĩ yaũ? Kaigua nĩ ya Mwangi. Ũka Mwangi na ndũgacoke gũte burana kĩhĩ. Rĩu athire akĩũragĩrĩria agĩcirumaga, agĩkinyĩra ya mwarimũ witũ, kinyĩra ya Njembue nĩ nĩ kĩnene, agĩkĩruta katoni. Ah, gĩkĩ nĩ kĩhĩ kĩa 8. Ah, ĩno gĩkĩ ona gĩkomaga na mbũri, ĩrakĩnunga thenge. Ciana nĩwe nĩ njũĩ nĩ yaũ? Akĩũria ĩno nĩ yaũ? Ciana ciothe nĩ ya Mr. Njembue. Tuonanei. Mwĩrĩre wa Kameme TV, ndũgacenjie mũtambo, nĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ coa. Thank you. Ũngĩona mũirĩtu wothe ũrĩa wahũrwo rũhĩ agakinya haha nĩ wa mũcatha. Meri oya guoko igũrũ ũguo. Meri, Meri ũcio etagwo Meri Njũgũna na nĩ mũini. Ũngĩona mũirĩtu aya he difference ũndũ mũtarĩ mwamenya nona mũcatha mwĩragwo mũcatha nĩ Nairobi, no he ũndũ matarĩ moka na gũkũ. We ndũrathiĩ na mũirĩtu wa mũcatha atĩ rĩu ugĩte nĩ wagĩa mbĩ, mũgathiĩ na mũirĩtu wa mũcatha ũguo mũkahĩtũka harĩa rĩrĩ Embasava, hau Embasava ikuagĩra, mũkahĩtũka ũguo ũgakora we nĩ ũthire tondũ we wĩ sawa, we nĩ warora thutha ũkamuona aikarĩte ũũ. Nĩkĩ mĩri Ngai gĩbathi honi njega ũkamũria kĩ po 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 ah tũi tũkarĩe we nĩ ahuhe rĩngĩ tũthiĩ. Ũrĩa tũirio nĩ ũngĩ rĩu nĩeteithie, ihinda rĩa mũrĩano rĩu nĩ ithiru, mũndũ eringe nĩ rwanyarĩrĩ. Njia nene ya Blue Spring nĩ Blue Spring, hatirĩ nganja atĩ irĩ ho na irĩ kwĩgera thaa 4 ti mangĩ nĩ mohoro mũkoiko mũkoiko na gũgũthomera ti ũngĩ nĩ Moses Moses Mwangi Kanyira. Andũ aingĩ nĩ meyumĩrĩtie Blue Spring nĩguo gũka kũnyitanĩra na Kĩengei Live ĩrehetwo gũkũ. Harĩ marĩa tũkwaire na tũgakũharĩrĩria nĩ atĩ ateti aingĩ gũkorwo makĩaria na tũkũnyitanĩra na mĩario ya Ephraim Maina ũrĩa nĩ seneta wa Nyĩrĩ ũrĩa ũthurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee. Wa mbere njuge njĩtagwo Ephraim Maina. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ a Nyĩrĩ, kwĩna andũ a Nyĩrĩ anake maranjambia makiugaga atĩ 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 ndĩ mũkũrũ mũno, atĩ thiaga na mũkwenjũ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda ndĩmere niĩ, mũkwenjũ ũcio nĩ ndaringithia akorwo mũjandara nĩ wahĩtũka ngagũrithio ũgacongerwo. Na nĩ ingĩcoka ndĩmere kwĩna andũ marauga atĩ ndĩrathiĩ mbunge ngarĩe mbeca cia mũingĩ. Niĩ nĩ ingĩmera ndĩ mũtongu mũno na ndĩmere niĩ ona ndithiaga na ngari, thiaga na ndege, na ndege ndĩkĩragwo maguta nĩ endia ngwaci. Ona Ngai angĩtinja arute mũtwe ũtukũ nĩ niĩ angĩona ngĩinũka. Na tũgĩtigana na cia Ephraim Maina tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Nairobi na gũkũ mwai witũ wa ndeto nĩ mwaganu wa Gachara na arĩ na ũhoro mama akĩaria ombĩrĩirwo nĩ mathũngũ maingĩ na matũkũya maingĩ. Mũmbunge wa Gatũndũ South nĩwe Moses Kuria na ũrĩa ũkoretwo agĩtetera Jubilee na ũrĩa ũĩkaine ta njamba ya rũrĩrĩ nĩ akorirwo akĩaria mĩario ĩrĩa akorirwo agĩ harĩa akorirwo akĩaria mĩario ĩrĩa ĩkorirwo ĩkĩmenereria mũmbunge ũrĩa ĩkorirwo ĩkĩmenereria Raila Amolo Odinga. Wambere njuge njĩtagwo MK kana Moe Kuria. Wambere nĩ ingĩenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ kwĩ rĩrĩa hingĩrĩtwo nĩ ũndũ wa gũtuhũka. Nĩ ingĩenda kwĩra Raila atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ ingĩenda Raila Amolo Odinga arare thĩinĩ nĩ kwĩta Joshua tondũ arahĩtithia ciana citũ ciorio Joshua nũ irandĩka Raila Amolo Odinga. Oho oho mũmbunge ũyũ nĩaugire thabarĩ ya gũthiĩ Kanani yahota gũtĩra amu nĩ marako Wa mbere no njuge atĩrĩrĩ, thabarĩ ĩno ya gũthiĩ Kanani rĩ, kwĩ handũ Musa ahutirie maĩ. Musa nĩ niĩ, na angĩkorwo ndigagĩkorwo rĩ, no ũkahutia maĩ mau mahĩtũke. Ũguo nĩguo Container Firari Motha kuma gacai ga kĩndũ tunginyagũra mĩago no ndĩrariũnga werũ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo DM Mwaganu wa Gachara. Na tũgĩtigana na cia Mwaganu wa Gachara tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Murang'a na gũkũ mwai witũ wa ndeto nĩ George Kimani. Ũũ nĩguo kũhana itũra-inĩ rĩa Murang'a na rĩrĩ ciaca cihuhĩrĩirie. Na ateti ngũrani ngũrani nĩ makoretwo makĩaria ũmũthĩ nĩ tũhotire gũkorwo tũgĩcemania na ngavana wa gũkũ Murang'a na nĩwe Mwangi wa Iria ũrĩa ũgũkoragwo akiuha andũ makorwo makĩmũikĩria kura. Wa mbere njuge no wĩra tu. Na mbembe nĩ meru. Na njoke njuge atĩ mwaga gũthura nĩ ngoka ndĩmwĩre mbembe nĩ ndoge. Oho gavana ũyũ nĩ akorirwo agĩtarĩria na akorwo agĩtetera hĩndĩ ĩrĩa erirwo ndacinaga njeci. Wa mbere njuge kwĩna andũ maugaga ndicinaga njeci, ndĩmere wona manjokia rĩngĩ na ndĩna mwĩhoko nĩ mekũnjokia within 90 days nĩ ngũkorwo njĩtĩtie ibiriti kuma China ciakinya no kũmacina tũkũmacina. Akĩaria arĩ Murang'a County rĩtwa rĩakwa etagwo George Kimani. Mataũni-inĩ nĩ kũriũnga tũriũngaga gũkũ bũrũri-inĩ ũtwamũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩnyugĩ ya FM nja wa bũrũri na hĩrĩga cia nenda na mabũrũri mataringi ũgatwamũkĩra kũhĩtũkĩra www.kameme kayũ ka mũingĩ na kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kũrarĩ na gĩcanjama. Oh no! Oh my God! Kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩmbĩmbĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kahĩĩ kamwe karanyitirwo kwene gakĩenja nguci karathũa mĩatũ na karaiya kĩondo kĩene karekira na rĩrĩa karoririo karauga nĩ kwĩharĩria kareharĩ rĩgu karatuma wa gũthiĩ kanani niĩ ngĩribotera kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Mũriũki Mũgo. Agũkage. Ikara thĩ ũkene wĩthekere wĩng'aũrĩre ũkenio na mĩtheko wegekwo nĩ njamba cia mĩtheko njamba cia mĩkwekwe we wĩkenere bũrũri wothe ũkirĩte ki nĩ Kĩengei Live.